ni wega rimwe kuri wodi andu aria mekio mundu wikio ne abati agacokagirio guoko no tikuhinyiriria. I agree. Kiria tondu kwaria mari na ni ndiugo ati tondu turaria Gikuyu ri ni nyonaga Mugikuyu athia handu hagacenjia. Mugikuyu ni athiaga handu heihiga akaritua mugunda na rikarimwo hakoima nyeni na matunda. Ithio na kindu gituhitagiria ni unyihu wa migunda. Ni migunda tutari Njoroge na andu aya me guku kumu korona matwitikire na matuhe thayo na matia gatiba areguaga ati mundu no age property handu hothe no tumoni maundu maingi turuka mundu acokire na Gikuyu tutie wiru twauma na kuu tukona wiru twacoka gwitu nderirwo ni mundu uruirie uhoro ucio atiriri nona tugira muthanga ikamba-ini mwagira muthanga ikamba-ini ri rori rihagio ciringi 19,000 o mweri no ingithie icoke ringigire kindu ta mahiga niguo rorio ni ndihire uthie na kugira muthanga igegire kware kana kindu kingi igetio 2,000 mundu ucio warora mbeca iria aratigia kuringana na uria maguta mongererekete na maundu mangiri ukona mundu ucio ni rateseka no andu ingira magira muthanga niko tondu muthanga ikamba ndwendagio marihagia kuikira rori yani sesi ya thirikari ni tondu ura muthanga urakirutwo ruwe na ribere rakiuma but now the problem ni riri andu ikamba-ini matigura muthanga kugu nyumu gya kugira muthanga ku ikamba-ini ri na matingiona kiria thirikari cia ku county stikuona kindu stingiona kindu ndiakura mange twitikira na matuhimbirie tondu ithu tutithuire andu ithu twendete andu Gikuyu ni kiendete kabira ici ingi ndikana uguo ene Njoroge ni thiaga Roysambu garaci ngakora kabira ciothe hau cikenaniire muno makiruta wira ukabira ukaga gwakinya uteti maingire the moment mwalehe kigo politics ndio niguo wonaga one Mugikuyu ni Mujaruo ni Mukalenjin ni Mukia wherever no hindira makenete muno makiruta ndio muraruta wira taru ngithi guthorekerwo ngari ha Girogo ni ri Mujaruo akororere panel beating Mugikuyu akuohere waya Muikamba akororere maguru ungiakurugire uiguaga we shege wapi ile spana ya nini ne 15 omondi wapi nini maruta wira wega mako kindu kimwe no to ngira kiria Kenya ni twendaine tiga tuthukagio ngoro ni ateti na kura andu aya angi no matuhimbirie na matwende muno no monio njira ni Gikuyu.